For the first time ithuĩ tũkĩhinga mwaka nĩ tũrekereirio mbeca citũ cia CDF. Ĩyo nĩ indication atĩ bũrũri nĩ ũracoka reri igũrũ. Ĩyo nĩ indication njega. Gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ gwakorwo na mbara bũrũri ũyũ, county government ikĩrĩra, matirĩ marekĩrĩrwo mbeca ciao, ambunge makĩrĩra, but for the first time tũkĩhinga mwaka June 30, county ciarĩ na mbeca ciao. CDF mbeca nĩ ciĩkĩrĩtwo, indication atĩ economy itũ rĩu nĩ ĩrokĩra na bũrũri nĩ ũracoka raini-inĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũĩ maũndũ nĩ maritũ, dola nĩ yambatire mũno, ĩka affect maũndũ maya ma maguta, no maũndũ macio wona President William Ruto, na niĩ ngwenda njũrio Nyox, ingiuga o ũguo maũndũ tũrĩtagĩrwo na ndora, akorwo nĩ maguta tũragũra na ndora rĩ, ona kahũa gaitũ nĩ kagũrwo na ndora, nĩgetha akorwo kagũrwo ndora 2 rĩ, 2 tu, 2 tu, ona mũrĩmi nĩ arĩhwo na ndora. Mũrĩmi angĩrĩhwo ndora 2 peke yake, thaa ici angĩrĩhwo kiro ciringi 300. Koguo ona ithuĩ no tũrauga ũhoro ũyũ wa ndora rĩ, atĩ Amerika yahaya, yahaya tu. Mũrĩmi wa kũrĩa Mathĩra. Mũrĩmi wa Mathĩra rĩ agaita kĩmira nĩ homa, tondũ maũndũ mothe marekwo na ndo, na nĩ ũĩ Amerika ũrĩa kũrathiĩ, inflation ya Amerika ĩ igũrũ mũno. Kwĩna thĩna Amerika, dola ĩgathiĩ igũrũ. Gwekire ũguo hĩndĩ ya corona rĩ, Amerika nĩ yaheanire mbeca nyingĩ mũno cia gũteithĩrĩria mabũrũri marĩa mangĩ. Ngwĩrire ndirĩ mũthomu mũno, no ndĩgathomo kani kanini. Kega. Hĩndĩ ya corona Amerika nĩ yarekereirie dola nyingĩ mũno cia gũteithĩrĩria mabũrũri marĩa magomeirwo nĩ kagona, nĩ corona. Thaa ici nĩ hĩndĩ ya Amerika ĩra collect dola icio, nĩ hĩndĩ ĩracigĩra nĩgetha ĩcokie reserves cia, nĩkĩo dola yambatĩire igũrũ ũguo. Koguo nĩ tondũ inflation ya Amerika ĩ igũrũ mũno. Koguo bũrũri wa Amerika wahaya, mabũrũri marĩa mothe matrendaga na dola magaita kĩmira, na Kenya nĩ ũmwe waguo. Na nĩkĩo ndĩraugaga angĩkorwo arĩa matũ export citũ ciothe, I mean imports citũ ciothe ta maguta ciendagio na dola rĩ, ona ithuĩ export citũ ta kahũa na macani rĩ, itikĩrĩhwo na dola, na mũrĩmi wa kahũa na macani arĩhwo na dola. Nĩgetha kahũa karĩhwo na dola, mũrĩmi wa kahũa angĩkinyĩrwo nĩ dola 2 tu, Nyox, dola 2 tu, mũrĩmi wa kahũa angĩrĩhwo o kiro ciringi 300. Koguo macio nĩ maũndũ tũrathiĩ tũkĩroraga, na nĩkĩo ũrona president nĩ yarĩire wega. Rĩu nĩ aratambũrwo mabũrũri mothe Afrika, rĩu nĩwe mũtongoria ũrĩa ũraria handũ ha Afrika. Rĩu ma president mothe ma Afrika macemania rĩ, President William Ruto nĩwe ũraria handũ hao. Mathiĩ kũrĩa Amerika, nĩwe ũraririe handũ ha Afrika. Mũcoke muge tũtithiĩte wega. Nĩ aroneka nĩ mũtongoria ũrathiĩ wega, nĩ aracokanĩrĩria bũrũri, nĩ akinyĩte makinya marĩa magĩrĩire, gũcokanĩrĩria bũrũri, kwenda kũgitĩra mũrĩmi, maũndũ macio, mũhũri wa biacara. Na nĩ tũkuona hivi karibuni investors magĩũka. Ta rĩu for example, every county nĩ hetwo ciringi mirioni 250 ma gwaka industry. Every county tũkorwo na cottage industry, tondũ rĩu tugaga ũhoro wa gũkiriĩtĩra mbeũ njĩthĩ mawĩra. Rĩu tũrauga to nginya mathiĩ maobici na mekĩre cati ya white na tai, tũmakiriĩtĩre mawĩra na nĩgetha mahote every county gũkorwo na industry. Na nĩkĩo kũrĩa gwakwa Mathĩra, Nyox, ũndũ ũtarĩ wekwo handũ hangĩ, ndĩroka na program ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi cia moko free of charge. Na o mwaka o mwaka nĩ ndĩthomithagia mbeũ njĩthĩ 1000, anake na airĩtu 1000, ngamatwara polytechnics mwanya mwanya. Na a mbere nĩ ndĩraingĩririe 1000, magathiĩ mageka kothi cia moko: plumbing, mechanics, electrical, fashion and design, catering, hair dressing, beauty. Kothi icio ciothe ngamarĩhĩra, na tondũ nĩ ciana cia thĩni ndĩroya, arĩa marĩkagia form form, aciari ao makaga gũthiĩ handũ rĩ, waingĩra gwĩka driving, ndĩrakũrĩhĩra mbeca cia gũthomithio na cia license. Ũcio ingĩ ndũrarĩha. Koguo ũrauma ũthiĩte gwetha wĩra. Ũrauma na license, ũhetwo license, ũgathiĩ ũgetha wĩra. Waingĩra gwĩka plumbing, kothi ya plumbing, ngakũrĩhĩra cia tuition na cia kĩgeranio kĩa NITA. I already have 1000 youth in different polytechnics marathoma. January njoya angĩ 1000, na nĩgetha ũhoro ũyũ wa affordable housing ũroka gwĩkwo rĩ, niĩ ngorwo na labor force, na nĩgetha nyanjie nginya rĩu kwĩ export labor, akorwo nĩ county icio indigicĩirie hau, Kĩrĩnyaga, icio cindigicĩirie, gũgĩakwo affordable housing, ngatwara ayuthi makaruta wĩra kũu, a plumber, a electrical, kothi icio ciothe. Na nĩgetha ona tũgĩakaga barabara cia Mbathĩra, ona tũgĩakaga macukuru ta iria ndĩraka kũrĩa Kĩrigũ Primary na Ngũngũrũ na kũrĩa kũngĩ, tũgitĩre mbeũ njĩthĩ matikaninwo nĩ njohi, tũmekĩre kothi moko. Aya, twatige.